tugicekereria ikereka ritu ria keri twina governor Nderitu Muriithi, governor wa kuria mwena wa Laikipia, na ningi senator tumetaga senator Muthongo tondu we mundu ni ndanyita ogeni kambi koguo nikio urona ndaikarange mukuha kuhaga no tauma guku agakwari munene muno kungira atiriri governor he kaundu kurikagia ati gukaga ona ugima yet ni mukugana devolution conference tena mwana kuria Kirinyaga na kuria kuge ni mugucemania tukaigwa mukiaria no mugacoka mugakinya ati besha na katiba ni yugite mugakinyania kwa Supreme Court. Point area urero ni Senator Mwaurari, competition between the center and devolved units na tikindo unique ati hari Kenya ona ria ndari World Bank ri ni urona gathiri head office itu kuria Washington ri ni rageria gucoki irenda kurekereria tie power coke gatakati tariu mageko makauga athiri okay tondu decision cia mekiro Washington irari mahinda maingi muno decision igigatuo kana tugukombera bururi muna besha ri reke tuhe regions hinya wa ku make decision iriku magatuhe hinya tukenina miaka iri tatu ri makawagucia. So it's a tension that is there in most organizations. Kenya ri uririkane riri tiri rita ria mbere ria gwika devolution at independence hari regional governments na regional governments cioragirwo na gucihinyira mbia ikihinywo igeitwo ikikatia ikifilisika na nikio gativeno tukiandika ri maundu ma division of revenue mekirirwo gatiba-ini nigetha kugeria kugiririria center katia itkagonya kana ikahohuma thirikari ici cia kaunti nikia mare thini wa Senate na nikio twina Senate no na the first time not twari na Senate na Senate yoria yekire ri mathire magituika MPs. The original independent Senate meri rweri uri handu inyi muciragire haha na ithui hari ai kai tutange ukamwe tucirage ocira ke makegwa mutego magithie o mundu agitinirio ga peace tari urari ono thaya niho constituency icio tunini twaumire ni ndu wa senators maingire the National Assembly. So today tension niyo ya the center na devolved units iriho centari igakururia wara niguo ndakuonia wa gatiba ikona kimwanya ikageraho ku igatiga counties matawa-ini na nikio tugithiite Supreme Court kuria Supreme Court ikiatiriri ituhe an advisory in terms of an interpretation ya gatiba nigetha undu ucio next year ri na mwaka ucio ngino ucio ngiri ndugeke atia dugacokerere tension icio further no ataririo ni Senator Mwaura atiriri leadership area iri at the center ri no irona atiriri na unicio menye no cio competition oguo cirathie cia kakari no cio iguka gutugia handu hari gukurugongo koguo kaba tugerie gwikatia gucita kunyihanyihia volume haria. So that is the tension that is there. No gwenda gukwiro, and I agree with the Senator Mwaura that devolution is revolution. Na ndirauga tondu wherever you go in Kenya today ona kurina mathina makio twina mo ma devolution na ki gutiri handu ta guthi ukore faracia mara muni irakwo faraci tari ciakwo tariu gwitu Laikipia ri twina kilomita 3,100 cia classified road ciana ku gicagi bara icio ri njeru kana irare kuno riu kituraga kuo no ni hindi riu turagerira weight ya thirikari ironeka ati bara eno ri yumite hana kinya hana yumite fethi igathie Salama igathie Roriani igathie Gatundia na riu ri ni turekira Maramu ituraga oho no riria maundu madicidagirwo guku gatagatiri ngurie tari ungithie treasury ri kana ministry of works ministry of roads and transport ri no ngikwira Gatundia niku matioe agimenya ati ari haha. So devolution is an amazing thing ya kuhotithia andu meke maundu hau mari kwao kingoto riu twina kinini na ndu gikoragwo kirio kinini, but that's not the issue. The issue is ona korwo ni ciringi 10 it is still better decision iyo igithondekerwo matanya riu ri itikire ria ri hau matanya ringithuka ri
undu ucio ndwagiriire ati ugoko Nairobi nigetha rithondekwo acio mari hau ri nio makuona na ma react na mathondeke. That is the meaning of devolution. No ndakuria atiriri thutha wa hatikano ĩno yothe ri nĩ mũraheirwo kĩng'otore kĩigana atĩa? Reke nyambe ngũtarĩria atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Ndĩitũ ti kũheo no nyende kiugo kiu kũheo wambe weherie biũ. Haya nĩ mũrakĩgania division exactly. Division of ciũkĩte kũrĩa mũrĩ itiragiũka ndũ itiũkaga atĩ mũthenya ũmwe ciũkaga atĩa? Every month ciũkaga ta maithori yo ni ciũkaga tunini tatutata tutata. Of course the truth is ona thirikari kana KRA ri ndoyaga igoti ati muthenya umwe koguo no nginyagia tukabangana gi cash flow. No point iria riho ngwihoka ni atiriri, yes, the 316 of equitable share na ici ingi cigoka ciothe kindu 370 something 376 billion nicio the account is in. Now, should we do more? The answer is yes. Obviously, if we had more resources, we would do more. Mathafu ma Commission for Revenue Allocation actually difference ni kindu 20 billion iria kuri kuma uria recommendation ya commission no uria National Assembly na Treasury medaga. The difference was 20 billion. No ningenda gucokia athiri mundu witu Ndĩitũ. The most important thing ni ati resources iria irathie gwi county ri cikorwo ci predictable. Na nikio again twathite igoti ni uhoro wa interpretation nigetha tukahota ku interpret na njira njega na also cikorwo ci timely. Tari uma ni atiriri tuliacerere mieri iyo riu in the financial year na andu mukoto na mutekuriha riu county imwe ira struggle te muno kuriha mishara. Ithuĩ turarĩ egega nĩ twahotire kũrĩha mĩcara itũ on time tondu we are also collecting we are also collecting 815 million last year, but many counties struggled on kũrĩha mĩcara. Rĩu ũmenye mwaka ũkoragwo na mĩeri 12 na mĩeri ĩna rĩ gũtirĩ wĩra twaruta. Atiriri senator maũndũ maya andũ aya mahũrwo mũrĩ okuo no ikuratuika ati Senate ibatiĩ kũingatwo tondu nĩ kuonanaka kwĩna kĩhũthanio kia National Assembly. No ningĩ gwacuka gwatuika atiriri ona inyuĩ mwĩ Senate nĩ mũitagĩra itĩ ici cia magavana mata tondu ngĩrora kwĩna ma senators mararĩ hau kabere rĩu nĩ magavana na hatirĩ bata wa kuga atĩ nĩ ũru gwĩka ũguo tondu gavana Ndĩitũ arĩ MP na akĩrũgama na ndahĩtũkire last time na rathurwo rĩa kerĩ. You know, Masinde Muliro aigire atiriri, if you have no ambition, you have no business being in politics. Ona ni ndireterera gugathukio ringi, ndireterera gugathurwo next time. Na no nyende kurũgama na gĩtĩ kĩa gavana, niĩ ũranyona haha tondu ndĩna kĩoneki kĩnene. Thĩna ti ũhoro wa okere mũndũ anjĩgia atĩ ũrenda kĩa United Nations ona kĩa Africa ona kĩu ti kĩũru ona kĩo ingĩheo rĩ no oetha ũingĩrĩre ndirisha kana ũthire mũrango ũthiĩ na tukutu ũthiĩ na probox fatani ũtonye fatani ũkinye tarĩu na Ndĩitũ akĩrĩ World Bank na nĩ ona meciria macio nĩ mararehe kũrĩa kenjuge atiriri my brother na mwathani agocwo. Amen. Tondu wa wi muhonoku geithia. Juge atiriri. Ako ndwenda kuhinga. Aca ndienda gukuhinga. Ndwire muoira no iheo ira uhingo. Ni ndaigire tutiaragia maheni mahana ma. Twaragia sararuko. My brother nguri atiriri. Ona ithuĩ no guo tungĩenda ona gavana makome na mahinya nigetha twatuĩka gavana twakorwo twĩna hinya ũcio. Tondu mundu ta Nduale Ngũciĩ nenda gutuika gavana wa Garissa ko ndirahitia arakenyihiria gavana wa Garissa mahinya riu ati na ni kwarongoreirie tondu ona andu aingi me National Assembly makenda gutuika gavana. Ndirari na gavana wa iguru na ni arajigua ko ni arajigua turaragia na Najib Balala na ni ngwenda kumbura uguo ndathie Mombasa ri ndiroria andu no murathura after Joho oe ni maranjirire na kanua kao mundu turaigua guku ni Najib ndirera Najib atiriri hau we ni ndirakuigua na niti ni aranjuriti ni ndirakuigua we ground muno arakena muno tondu wakigua something coming back to you no ndarakianirira Waiguru aramuria tiri urenda gutuika gavana akiga ndanacokia ndikwenda kugira mundu no araiga ni Waiguru ekunjira we governor you are better than a cabinet minister
tondu wina meciria maku onoko ni kigena kinini ire wina meciria maku rona uria ungijurithia namo we you have a government riu nikio turona atiriri devolution is revolution nadu mamake hau niguo ndaiga umuthi taruira riria ndiraimaga ngithie mwihoko kanitha wa PCA Elder Kanyotu akiritaya ri na thengi muno andu mwihoko ni kutwamukira wega ona ratwa na Saturday wiki wa Mr and Mrs Ng'ang'a Gathura ithekai muno ungihota atia kuga ati the only important project ni flagship ni iria nene cia Nairobi na mbeca andu aria mari haigoti ni ameguku no anyita tuki strike the devolution ni kuga atiriri mami wanyu na cucu wanyu na baba wanyu ri mathondekerwo kabara kau bagakumiria mboga nona ni kuga atiriri thibitari ri uthiaga ri ikorwo ina ndawa tutige muno kurora atiri ndawa egurirwo mbeca cigana tondu hau ni turi ukaringi no iho gavana ni ekuhota gukorwo agitua matuo makuga atiriri priority cia andu aitũ ici na tiwe muno uraiga ni kurikana na CIDP County Integrated Development Plan ĩrĩa yumĩte kuma kwĩ andũ kĩũmbe public participation na model ĩrĩa njega biũ ĩrĩa twĩnayo nĩ ya Makueni wa Kibutha Kibwana Makueni People's Assembly ũrĩa matua nĩguo gũthiaga nĩ kuga atiriri Oparanya kĩarĩ nĩ ararora mwana wothe ũraciarwo maternal health akamaheaga mbeca incentive nigetha mwana agathia clinic riu yo nĩ njega gukira mundu gukwira uhoro wa maternal health guku iguru tugeka maundu makonekana ni TV na ti sustainable ni uranyita ndanyita koguo ukida governor to cio wona ona utari governor wone mundu rahota guthondeka thirikari yake my brother Nyerere igiria atiriri the mistake of having one center if you make one mistake ya center yona ni nationally it affects the whole country no corona mini centers some will get it right some will get them wrong you serve people na reke ngwire gutiri andu makomena monopoly ya thinking capacity na nekwenda kwaria andu aitu a Mount Kenya mujigwe na mujigwe ringi andu a thamburi citurathura amwe governor na sorry nidi nagweta mundu ri ni tugoka kwirira tondu wa mbere twanyiheirio mbeca citu andu makigaya mbeca no ni turaire guteithio gwe kamiti-ini yakwa hope you succeed tondu chairman ura twina ke no akundu kungi anyway ndikwenda ukiria makiria guhenda ciaca hau tutigeciria tondu ithue ati kwira gwatia kwira kwenda thimu ndirariganirwo hau aguthu no ndo ya gwithura ndire goro kana riri kwa twanguria cio kufika ithu twi mbere right now no andu aya angi maroka mena ng'aragu muno ya uthii wa na mbere na ni marahuthira mbeca ciao wega onoko ni ta madera icio ri maratuma ciana ciao ruraya no ciiguka gwika atia uthii wa na mbere na rikwa ni uno gwekire andu aria mathomire ma university macio agioka kemanengera honge tugaikoraga wambe tutiraciarana wega tondu ni turagithima thima na basi tuinyihe na ukorwo na rithu aria mari mbere magicoka thutha no undu wa ungumani utureka wa county no uhoro wa ukona kuthura atongoria ega mareciriria andu ao mena wendo tondu leadership is a labor of love mundu agithio utongoria-ini ndathiaga gwito na ni gwenda quote his excellency president Mwai Kibaki aigire ati na ujitikirie njuge uguo that being given an opportunity for public service is to improve the welfare of others not personal enrichment atirira wayo kamweka gutungatira muingi ni uhoro wa utheithie maica ma andu aya angi not uhoro wa gwitongia tondu kaingi andu maroraga uguo no na watongona wiki atia futi no ire ithathatu aborogamire hau no amakia ona ithuĩ no fiti no ithathatu atiriri governor handu marauga big four ri county programs ri mutirasi align no nyenda kumenya ni ate muratumira knowledge economy ni ju tumigwetaga onayo kauga hindi tutige maundu macio tukauga twina ma universities kore na ku counties ri ni murathondeka mawira well you see big four first of all igida gukira atiriri governor athuritwo ni andu a county yo na onake athuritwo on the basis of a platform eno rĩerire andu mimi yakoragwo akĩoria andĩkĩte ndigũcia harĩ governor ũtarĩ na manifesto nyandĩke kana andũ kana nĩmekũigua kamati kũigua no nĩ maiguĩte o nĩkĩo makĩmũthurire okay nĩ maiguĩte arĩa magathura kĩama well the reality of democracy nĩ atĩrĩrĩ ndoka ndaukwĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa kipia na mũthaitha mũhe kura nĩgetha njĩke ũũ no so if we are to be true to democracy no ginyagia hingie manifesto iriku that's what I should work to otherwise ri githurano kiu
nigiate legitimacy ya uria mundu ucio koguo ri I think hera gwa thiriri ati county ni yalainite how it's a bit riu urauga athiriri we kiria giatumite uthurwo ri wambe uige kando wike kia munene wa bururi na ni uyo nake no guthurwo athuritwo na pointi ciake kiume hau no ungiuria athiriri tariu manufacturing ri ka universal health care kana food security maundu macio mothe ri mari kwanyu na housing maundu macio for the most part ri no more ona ithui counties twaragia tariu ni ungirora UHC ri that's why on day one ona Nairobi matambiriirie ri ni ndarukite maundu ma UHC because it was part of my manifesto gutigirira ati mundu wothe ri ena access ya NHIF nigetha tukahota kuriha thibitari na ningi gutigirira dispensaries na health center ciina uhoti munene wa kurigita andu at that level. So it is aligned na nithurekatea na ngwire athiriri ni hakungijuria universal health care is not equals to Kenyatta National or the provincial general hospitals. Universal health care actually ni wambiririe haria hari CHV community health volunteer uri othiaga mucii kwa mucii akiririkania andu ciana itwarwo njanjo akiririkania andu uhoro wa maundu ma hygiene. It is also the public health officer kuma hau uthi level ya dispensary kuma hau uthi level ya health center. The only challenge today ungirora andu aria at the leadership Ministry of Health all the man drive nyamu ino as though ithuothe tugagiuka tuiganire Kenyatta kana provincial general hospital. I tell you twathi uguo that strategy gutiri hindi tukame achieve tutagicenjia hau. So uthi manufacturing ni kana activity o theri iki happenagira ku it happens in a county. Whether you are in Nairobi or Nakuru or Laikipia or Mombasa, you are in a county. A county unit. You are in a county unit. No do surely. The ability ya organs cia national government kurutithania wira na ithui gutigirira manufacturing ni raruta wira ri. That is where the challenge is. It is on the implementation. The idea, the 4 big ideas, very interesting forward-looking ideas. No chikinya haria at the implementation level. We have a big issue. Whether ukwiro mundu witwo jogu ri athondekaga tuktuk na ndarehe tuktuk etiari athondekaga tuktuk nyaudo no ndirakwira arareheirwo kiria arerwo standards 59 ni Kenya Bureau of Standards iriagirire gwikatia no ne chimitete arashimitirie ni undu ithui as a county government ri ni turamu support nigetha meet standard iriku icio agirare wo ikari no afuiririe ona yo ngiro standards 59 ni twambio kimake ona ite ukimenya nendo iyo yes 59 different standards no kura mwena ministry kule twina department twina ki riu tugagika atia ithuyo enyewe ri tugakigira KEBS ucio tukagira Kenya Industrial Property Institute tukagira mundu gwitwo chief mechanical engineer tukagira NTSA tukagira kinya KRA tondu nigetha ngari register magoga kwa jogu ngari nigetha register no kinya gikoro na customs entry andu anyway no riu point yo ni ndirakwira athiriri that is happening to do to county government ya Laikipia ri it is a deliberate thing and we write and plead kinyamaga giu haria mataragithi. So there's a gap, a big gap ya kana organs ici na ngwire ni and senator is right. I was MP, I was assistant minister. Na a lot in the public service wauga hen tweke yuna kwira great idea sir litho na riu so tare uri na riu na tungenda ririo tare ni public service makiuga athiriri public service commission magucoka kwandika andu na contract. That's what we have been doing in Laikipia. We have kuna contract any gutire pensioner makirio hoi maturathi tumafisite out tondu tare mwaka uyu ri nitura expect ni hagukorwo na program ya andu co-exit from the public service. We have just completed a staff audit in detail. Murale na ghost ya igana nyambe jugia athiriri he mawega na mauru jugia athiriri no
umake muno hihi na hindu gukimaka turakorire athiriri kuri andu 254 254 mundu utathite thukuru yani ndari ona certificate ya primary 254 warikitwo ni thirikari turakiuga okay aithuru nwakendikirwo ni andikirwo turagetha Department of Adult Education nigetha ike undu matoro gumbaro nigetha mundu uyu agikorwo ari na capacity kana undu angihota gwika hari angi ta 200 marina primary certificate na angi ta 500 marina secondary certificate riu tugeta university na Department of Adult Education nigetha ituteithiririe andu aya matrainwo mahote gukorwo ni mara provide service kuri mwananchi wa Laikipia no riu ri totally da announce staff audit union yona ni yathite igoti-ini ati ithu tutikwenda staff audit union yaku yakora Laikipia ni union ya office staff a thirikari no ndiakihotire kurugamia staff audit no tutangirekire staff audit iyo ri ni tungiramenyire kiria andu aya marabatara capacity so na ni wingida kwira andu a Kenya tafadhalini sana ni tuitikire ku respect process cia management tondu ti necessary ati tuvute andu aya senator it's not no mundu no nginya tumenye ahiana atia ari na knowledge iriku na output nigetha tumenye ni knowledge iriku turabatara kumune ahote kuruta wira ahote gutaithia county ahote kurutira andu aya wira Laikipia and that was what the purpose of a staff audit no ngiandika andu taya tabo kinyiro hau tobe tukirie na no tuliurania no horo wigi utongoria nao tauta andu akebira marauga ati ni ng'ania wekirire ngobia ngora kumera tutanaikiria ni mathina manyu mabati kumutwara irebe-ini macio no mabati gukorwo mugithuranira no tukwamba guikiria senator ndona akinia kiongo no tukwamba guikiria tugicokereria kahinda atari haraya. Thank you.